Andũ arĩa marĩ mawathe nĩ marateta nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyĩrwo nĩ ũteithio wa kĩmbeca ũrĩa maheagwo nĩ thirikari o mweri, makiuga atĩ matihotaga gwĩkinyia kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthimĩrwo na kũherwo ciringi icio 2,000 cia o mweri. Watu wote wanapata hizo pesa sababu kuna wenye hawana uwezo wa kufika kuona hiyo watu wenye wanapeana pesa. Angĩ nao matirĩ mahota kwĩyandĩkithia nĩguo mataranagĩrio hamwe na arĩa maheagwo kĩgĩna gĩkĩ. Mararagia itũra-inĩ rĩa Bibilioni Rari rĩrĩa maramũkagĩra ũteithio wa indo iria mahũthagĩra ta itĩ na mĩkwanjũ, makĩongerera atĩ nĩ maherithĩkaga rĩrĩa megũtũmwo gũthimwo na kwĩyandĩkithia. Kenneth Thuo, ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Bibilioni Ngarariga, akiuga kũrĩ aingĩ arĩa mendaga gũteithia andũ arĩa marĩ mawathe kuma mabũrũri ma nanja, no nĩ ũndũ wa magoti marĩa indo icio irĩhagĩrwo igĩgakinya bũrũri-inĩ makaritũhĩrwo. Where I got the items from, there are so many more left there, and I would love to bring them over. And in the process of bringing them over, I would like to have a system where we don't have to pay any taxes on stuff like that, and also to be able to get the support from the government for us to be able to facilitate that service. Gũkũ akĩũria korwo kwahoteka andũ arĩa marĩ mawathe mahingũrĩrwo honge cia kwĩyandĩkithia kũrĩa gũkuhĩ nao na thirikari ĩmateithie kwanjia mawĩra marĩa mangĩmahe ũboco wao wa o mũthenya handũ ha kĩgĩna kĩa o mweri. Tunaweza fanya naye kama wanatuwekea job ama wanatuwekea kuku tunaliza. Kila mtu apatiwe kitu yenye itamwezesha kuendelesha maisha yake, sio kwa hapo tu, bali kwa maisha yake mpaka pale Mungu atamfikisha. Utongoria wa matũra matongoretio nĩ Cibũ wa Ngarariga makĩnyita arĩa matehotete mbaru, akĩũria korwo wabici cia kwĩyandĩkithia no cirehwo hakuhĩ nao. Wametoka kwa familia zile hasijiwezi, na kwa hivyo ni kitu inataka kuangaliwa na njia ingine, na ikiwa kuna centers zile zawezaletwa karibu on the grassroots, hizo ndio itakuwa muhimu. Ngĩripotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Bibilioni Ngarariga kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.